Aruti aya a wĩra marũrũnganĩte thukuru-inĩ ũyũ wa Moi University mena marũrũ thutha wa kwĩrwo mahota gũtema wĩra mao mũtaratara wa kũrehe motungata kuma na nja wa mbĩrĩria. Tulikuja mahali hapa tutavutia watoto wetu vyakula na tulikuja mahali hapa kufanya kazi. Lakini kama mtu anataka kutufuta tunavuta yeye kabla hatujavuta sisi. Marũa maya mandĩkĩirwo aruti aya a wĩra makimenyithio motungata mao matirabatarania rĩngĩ. Kama wafanyakazi wenzangu lazima tusimame kwa sababu mimi naona hii ni mchezo wa panya na paka. Na tunaona kuwa tunaenda kupoteza kazi zetu. Aruti aya a wĩra nĩ morĩtie arũgamĩrĩri a thukuru ũyũ magarũre nĩ ũndũ itua rĩu nĩ rĩrahutia nyũmba nyingĩ. Oho nĩ morĩtie thirikari ĩmateithĩrĩrie. Na demand serikali ya Uhuru na Ruto ambao walisema wata create 500 jobs in a year. Huyu naye ana create lots of jobs 3,000 per year. Ngĩribotera Inooro TV, Getwo, Wanjikũ wa Wabiru.